Ciumia igĩrĩ kuma William Ruto oya matamu ma wathani arĩ ta president wa gatano wa Kenya, ũmũthĩ nĩ atabanirie gĩikaro gĩake kĩa mbere kĩa ndundu ya amĩnĩsta. Amĩnĩsta arĩa maratungataga rungu rwa president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩo mauma mũcemanio-inĩ ũyũ na thengia wa ngayũkano ĩrĩa ĩrarĩ ho gatagatĩ ka amĩnĩsta aya mbere ya gĩthurano gũtabanio. Amwe makĩonekana kũnyita mbaru mwena wa Azimio nao angĩ makĩrũgama na Kenya Kwanza. Nĩ wega tondũ ningĩ ndũngĩrakĩrĩra andũ moime obici gũtarĩ na, na, na arĩa makĩingĩrĩte obici. Nĩ wega kũgĩa na handing over na nĩgetha we ndũkanakiuge wakorire cero, nĩgetha ũgagĩkorwo atĩ nĩ watwarwo through na nĩ wamenya nĩkĩ wa handĩrwo over. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩa Akenya matanyihĩire mirioni 3.5 magomeirwo nĩ ng'aragu, na mũthenya wa ira President Ruto nĩ ararugũririe ũheani wa irio na kwanĩrĩra atĩ thirikari yake nĩ ĩretha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ. I think it is possible for us going into the future to have a much more proactive approach to situations like this so that we manage them ahead of time. Ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma indo makoretwo marĩ igũrũ na kũhatĩrĩria Akenya, nao na ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri nĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo nĩ maheirwo ũritũ mũnene gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Koguo onakorwo nĩ anĩrĩire cabinet yake bunge ĩtahingũrĩtwo rasmi na ĩkahingũrwo Thursday, gũtirĩ gũtirĩ business ĩngĩthiĩ na mbere tondũ andũ acio mathurwo ma CS no mũhaka mathiĩ bunge na nĩgetha mabetwo na mabetwo nĩgetha arĩa mekũ approve magĩkorwo nĩ magĩkĩrwo wĩra-inĩ. Akenya makoretwo metereire kuona nĩa makwamũrwo ndundu-inĩ njerũ ya amĩnĩsta na kana kũrĩ na amĩnĩsta atĩ nĩ makũheo kanya ga gũthiĩ na mbere na gũtungata, na nĩ gũkoretwo na kĩũria gĩa kana Ruto nĩoete ihinda rĩnene gũkĩra ũrĩa kũngĩtanywo kwamũra ndundu ĩno. Nĩ tũramenyire o thutha wa mũthamaki gũkorwo athurwo na kũnyua muma nĩ kũrakorirwo kwĩna gĩkuũ kĩa Queen, na ndũngĩrakĩrire mũnene wa bũrũri athiĩ akanĩrĩra kabineti ekwene, na kũrakorwo kwĩna mũcemanio wa kũrĩa mũcemanio wa unga kũrĩa gũgũtwo New York, na no mũthenya wa ira tu aracokire bũrũri-inĩ, koguo andũ nĩ matige gũthethũka. Kũringana na watho, president abatiĩ nĩ kwamũra amĩnĩsta matakĩrĩte 22, no ningĩ matikanyihĩre 14. Rĩu we are in suspension mode atĩ maũndũ ma transition matikwenda ningĩ ũrekererie andũ magĩikare oro obici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.